Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na aũrĩtie Rais William Ruto ategetĩkĩrie nkethi ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akĩaria ũmũthĩ Azimio mambĩrĩtie maandamano. Gavana Njuki arĩuga atĩ marĩ mahĩtia manene kĩrĩ nthĩ ya Kenya Raila Odinga gũkethania na rais wa kabere Uhuru Kenyatta. Njuki akĩaria Nkuruki nongerete na kuga atĩ kethĩrwo Ruto agatũma ndũgũ na Raila mo makamũthama na gũtiga kũmũgwata mbaru Samuel Gaishima na gũtoba inu ikĩbinya. Ikĩathoni ikĩaweja ni bwambe ũkĩrĩ akariba wadi ya Magumoni ntere cia Ndĩrũni ara gavana Muthomi Njuki amenereti maandamano mara mathiĩte mbere imũthĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi matongeretwe imũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga. Njuki ariuga maandamano mamu imakwangaratani mũtũrĩre na mũrutĩre wĩra wa Mũkenya ũntũ bũrĩa bũgwetwe mbaru iminista wa ũtongoria thirikari-inĩ yake Mũthĩni Karangi. Rĩrĩa kũrĩ kũmũ ũmwe twarĩkia andũ metũ maruta wĩra twona kanyamũ thirikari ũjumĩtia nĩ kuga twandamane atĩ wĩra ũrũngame atĩ na ũcio kauge nginya indo iria itĩkagũrwa mũtĩkagũre indo iria andũ thene ng'ania mũtĩkatũmĩre thimũ ĩyo na kambani tũkwarĩrĩria nĩcio ciarĩkĩte andũ metũ kana atĩa na ataumba kwĩthĩra nĩ ũndũ uchumi bũrĩ igũrũ anga kwĩna thĩna anga ciĩtie cia gũka nga ABC gwo ũbinafsi gwaku iburetete lakini wacokera antũ betũ tũthi tũkabithie nthĩgũrĩ twa Kenya ũkona mũntũ weũ twaraira ni gatagatĩ ũrĩte bwoya ta makaa ĩmũthĩ ũyĩte mbeũ thiĩte ũthi kũrĩma ũrĩrwo mĩo ũyĩra mbeũ ũbati kwĩthĩra wĩna aro kĩanda marakoti komishina mũntũ na wĩciria bwoya kwerũ mũntũ na wĩciria bwoya. Ariuga thirikari nĩ bataire gũtũmĩra inya yothe gũtigĩra bakũrigĩria Raila na athingati bake batikangaratanie nthĩgũrũ ya Kenya. Na mũcũtho ũrĩa kĩrĩa kĩmũcugumĩte baikĩre mbere gĩthĩ nyuma kĩrĩkũ na akendere ũgu abata kũthia andũ bakwarĩrie ngweta gwate nĩ wega ũrĩ mũcee ũkamenya ungwana wa ũce ũkona ũna kinyia ngai nĩ wone nkanagĩra na mũkũre makabwĩkare ndĩwona ti maromba ake ngabana kwenda ĩthĩ ndĩ bwĩcirie na arona ke council governors ona mĩkwayo mũndũ ũna kwenda ũyũ ti maromba ake tĩ nĩ tũgire rĩrĩa romberwo tũgire rĩrĩa romberwo na ira romberwo aromberwo aromberwo kĩrĩa kinyĩtie ndĩ ũ ti ba maromba koma ino ti cia maromba ino hapana koma ino irenda arenda gwatwe na kũbamwe nthĩgũrwa na kũringwo mĩng'ara bwega na mĩkwayo ma nareganĩte na maromba makũria Rais William Ruto baranĩrie na Raila kenda bathiria mpatho akiugaga atĩ Ruto akaja kũgwatanĩra na Raila na kamwaraganĩria thirikari tabura akuga na araganĩria ya rais wa gumbere Uhuru Kenyatta auga Raila anakatherenya na mothe mairĩ barera mini ũmũthĩ anakaria na nyuru anakalotha bora ugaga gute thirikari ya nusu mugate akona no turauri ya mutrali u Ruto akamunengera thirikari nusu mugate no angatuka mutigira tuvite tukauma tukathi tuthe thikira ringi muntu wathirire thirikari ya Moi adiri yake bake ada iria uru ngija uru akata kali mutumbe tuthikiriria oyo wetu adiri adiri tuthikiriria tumbe Ruto mugathikiriria nkĩripotera Weru TV kuma gĩcigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima.